Itura-inĩ rĩa Kĩanjũgu Ng'etho Gatundu ya Rũgongo turakora aikari na etĩkia a kanitha wa AIPCK marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩthondekera bara ĩrĩa maugĩte ĩtũmĩte manyuĩre gĩkombe kĩa ruo nĩ ũndũ wayo gũthũka na gũtuĩka gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra itũra-inĩ rĩu kwaura. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo tũgĩthiĩ kanitha nĩ wa barabara, na rĩu kwĩ mũthenya wa kiumia nĩ kwarĩ na harambĩ kũrĩa kanitha-inĩ na hagĩũka mũthuri ũgwĩtwo Gathiru, na ti mũthure handũ, no rĩrĩa okire ngari yake akĩremerera akĩremwo nĩ kũingĩra harĩa kanitha-inĩ, no agĩũka nĩ atigire anaringirwo nĩ tha agĩtiga atwĩra twethe andũ mekwenja barabara no andũ a kanitha-inĩ makiuga nĩ mekwĩrutĩra to kabara gaka kuma mĩgũnda ĩgayo hĩndĩ ya menjenitire itigara mbere gũkũ ũkĩta mũndũ etagwo Ũhoro kuma gũka na Ũkairi. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ mara ya mbere kuona nĩ MC ũgwĩtwo Mwangi wa Nduati kuma hau gatwariganĩra matarĩria atĩ mathaithana mao mathondekerwo mũbutĩti ũcio ũrĩa nĩ wa kilomita 1.5 makoretwo marĩ o wĩra wa manana guo kuona no meteithirie o ene. Getio mũno nĩ ũtongoria ũcio tondũ rĩu gũtiratukĩrwo atĩ anga wabici ya MCA ndĩrĩ wĩra rĩ atĩ ndĩrĩ mbia rĩ mawĩra tũgakĩrutĩrwo nĩa na andũ nĩ tũragĩthura atongoria mekuo nĩ matũnogetie mũno tondũ rĩu wĩra ũrĩa wegũkũ wothe ũngĩtuĩka kũigĩrwo mũhecimu MP wa Gatundu North rĩ na tũngĩ nĩ tũmangabana mena MCA rĩ nona rĩu nake mũhecimu ekũruta mawĩra marĩa make atige marĩa me andũ arĩa angĩ. Aikari aya maugĩte kumĩria magetha mao kana mũrwaru kuma itũra-inĩ rĩrĩ ũkoragwo arĩ mũrigo na njoherera makiuga atĩ nĩ mathomete na rĩao angĩkorwo marĩkayagĩra andũ kĩũmbe kũrĩ na atongoria. Rĩu nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ na nĩ twarĩtie na mũhecimu ũgwĩtwo Mũrĩma oke atũthondekere gacĩra gaka akoretwo o akirĩte na nĩ tũrĩ na ngatho nene mũno tũngĩcokeria mũthuri ũgwĩtwo Gathiru. Gwĩta ngari haha hakoragwo he thĩna gũka kũingĩra ĩgĩkwambatia haha kurĩte nĩ thĩna nĩ ihataga tarĩu ona rĩu tũkĩenja he ngari ĩkũhatĩte harĩa korwo nĩ mũtumia ũkũheagwo mwana angĩthukirio maya mere aherwo mwana harĩa. Gũkĩrĩ ũguo merũmĩte kĩni atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ megũthiĩ na mbere na kũrora igũrũ amateithie makiuga nĩ maraigua mahenekete nĩ kuona ũrĩa makoretwo matiganĩirio kwa ihinda inene. Hakuona atĩ ta rĩu niĩ nyumire gwakwa rũcinĩ ndoka nĩgetha njenje barabara kuona atĩ kũrĩ ona atongoria mangĩũka gũtũrũgamĩra ũhoro ũyũ na nĩ matũtiganĩirie koguo twĩna kĩeha na ũhoro ũcio mũno tondũ tũrĩ o thirikari-inĩ na no tũraruta magoti ta andũ arĩa angĩ. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kĩanjũgu maugĩte ona thengia gũkorwo makĩrengwo magoti matiganĩte nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu matikoretwo makiona umithio wa magoti mao. Ngiriboti Inooro TV kuma Ng'etho Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.